Haleluya. Ngai warĩ amemuoyo ithikĩrĩrio rĩ igũrũ roho agĩũkaira nĩ ũndũ wa thĩna. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa ũhoro ũyũ mwega njaragia. Ngai wa muoyo angĩrokũrathima na akũhingũre maitho ma kĩroho, spiritual eye, mũndũ wa na thĩiniĩ, the inner man, arokũhingũra. Ndũkahĩngĩcĩke, ndũgatahwo nĩ anabii a maheni. Akũhingũre, akũhingũre kũtaũkwo. Ndakũhoera discernment. Tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra atĩ nĩ matunyĩtwo indo ciao. Ũratunywo nĩ kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Lead the word of God. Thoma kiugo kĩa Ngai. Ona mũndũ ũcio ũgakĩmwĩra angĩgũthomere, niĩ nĩngũgũteithia harĩa Ngai ekũndeithia gũgũteithia. Nĩgetha matukũ-inĩ ma tũrĩ, nĩ matukũ mena ũgwati. Na ũthiĩ wĩrorere rwĩmbo rwĩ hau nyinĩte, ũsubscribe. Matukũ maya tũrĩ namo, nĩ matukũ marĩ na ũgwati, tondũ nĩ marĩa marathirwo. Nĩ nguona ta makinyanĩire, andũ magatuĩka endi, na endi mbia mũno mũno, na egani ona egathi, andũ matangĩteithũrĩka. Okwa ndagĩka nini tu, nĩ ngwenda kwaria. Niĩ njũkaga gũkũhe hinya, ngĩkwĩraga wendere kwĩhoka Ngai, ngĩkwĩraga meciria maku matware kũrĩ Ngai. Ũcio nowe ũtangĩgũconora, nowe ũtangĩkũhenia. Andũ athĩ no makũhĩngĩce, andũ athĩ no magũtururie, no wehoka Ngai. Ndakarekereria muoyo waku ũrĩre kwa ngoma, na ndakarekereria ũgwe moko-inĩ ma anabii a maheni, a mathara, a wara. Ndakareka ũgwe moko-inĩ moru. Wehoka Ngai. Ndĩrenda kwaria ciugo ngoretwo ngĩrorera ũrĩa kũrathiĩ, na nĩ makĩte nĩ ũrĩa kũrathiĩ, tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa wakati wa kuweka mambo wazi. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ mothe ũtheri-inĩ, tondũ nake Ngai nĩ arahũkĩte atetere andũ ake. Nake Ngai nĩ arahũkĩte atetere mũndũ ũrĩa metanĩtio nake. Wakati wa Mungu wa kuhukumu kwa haki umefika. Maana judgment itaanzia katika nyumba ya Mungu. Nyakati hizi wenye haki na watakatifu wamekosekana. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩ magĩte. Na Daudi akaiga atĩrĩrĩ, Ngai, tũiguĩre tha. Nĩguo yugaga thaburi, tũiguĩre tha, tondũ aigua Ngai nĩ ahuku. Thaburi 12, tũiguĩre tha. Ngai, andũ nĩ magĩte gũkorwo marĩ arũngĩrĩru. Andũ matiraiguĩra ona thĩni tha. Ihinda rĩa Ngai kũiga maũndũ mothe ũtheri-inĩ nĩ rĩkinyu. Wakati wa Mungu kuweka mambo yote wazi umefika. Kwa sababu watu wamekosekana wenye haki katika nchi. Kila pahali ni ufisadi, kila pahali ni ukora, kila mahali ni unyaganyi, kunyaganya watu vitu zao. Hawana shida kuumizana. Bora wapate faida kile wameambiwa watapata. Oh my God, tuigwiretha. Mungu sasa ameinuka kwa sababu ya watu wake. Maana watu wenye haki wamekosekana kabisa. Kilio cha wenye haki kimefikia Mungu. Kilio chao kimefikia Mungu. Hukumu kwa haki Mungu sasa ameapa, nitahukumu kwa haki. Na kama wewe umepanda mabaya, na kama wewe umepokea vitu za na hongo, angĩkorwo nĩ wamũkĩrĩte ihaki umenererie, ũhinyĩrĩri kĩhoto kĩa mũthĩni. Ngai nĩ arahũkĩte atetere mũndũ wake. Ndenda gũkwĩra, kilio cha wenye haki kimefika. Kimefikia Mungu. Kimefikia Mungu. Na ndivyo utaona sasa tutawajua wenye haki na wenye uongo. Tutawajua false preachers. Tutawajua manabii wa ukweli. Tutawajua wahubiri wa ukweli. Tutawajua watu walijiingiza kwenye imani na kama sio imani ya ukweli. Tutajua watu wa ukweli. Maana hukumu itakapoingia, lazima mambo yote iwekwe wazi. Maudu mothe Ngai ni yako maiga. Ama aragani ya mothe nyafarigishi. Ũrĩa wĩkaga ũndũ nĩgetha egune naguo ona ti ateithie Ngai. Ũrĩa wothe nginya oyaga na mbeca muoyaga mũmenererie kĩhoto kĩa mũndũ. Wengine wanatorea, wengine madhabahu mabaya sana. Nĩgetha mamahurunje.
Wengine wanafanyia wengine dhabihu mbaya ili wafutwe kazi. Ginya ugakora kigongona kia Ngai ni kiagirio na wira-ini. Gutire mundu ungihoithia andu mambiririe wira. Tondu andu matirenda Ngai. Matirenda uhoro wa ma. Wakati umefika sasa mambo yote iwekwe wazi. Wewe wathiereire mundu handu ihinda ria Ngai ria kuiga uhoro ucio theri-ini ni rikinyu. Nigetha Ngai wa muoyo eonanie ni Ngai. Mungu hachezi na wanadamu. Mungu ni wa ukweli. Tumikia Mungu na moyo moja, tumikia Mungu na utakatifu. Tumikia Mungu na ukamilifu. Ni mwaminifu sana Mungu, ni mwenye haki. Si mudharimu. Na si mwanadamu Mungu wetu hachezewi. Ulichopanda utafuna wewe, utavuna tu. Mungu wetu si mwanadamu. Si mudharimu, ni mwenye haki. Ihinda nirikinyite andu a Ngai. Tuonanie uhoro ũrĩa tũhunjagia ni wama. Wakati umefika mambo yote yawekwe wazi sasa. Andu ni marigagwo. Na Pastor Joy rĩmwe na tu. Arehaga uhoro ũngĩbana. Ihinda nirikinyite undu wothe wĩiguo theri-inĩ. Tondu ni kũũru. Gũtirĩ ũndũ wĩkagwo wa kĩhooto. Maũndũ mothe ni kũhakana. Na nĩkĩo ũrona nginya waganu wa igũrũ. Thikũ ici nginya kũũraga mũndũ nĩ ta kũũraga ngũkũ ũrĩa. Mana maciko ju. Andu matiretigĩra Ngai. Andu matiretigĩra ũhoro wa ma. Andu matirĩ na thithi magĩka waganu. Oh my God. Andu matirĩ na thithi ona hanini. Wacha nisome neno. Wapendwa, tutengeneze njia zetu na Mungu. Tutengeneze njia zetu na Mumba wetu. Tuache njia za michezo michezo na njia za kufanya Mungu akasirike na sisi. Teka nitha wigagĩra ũrĩa ũkwenda, mathaa marĩa ũkwenda. Na ndũrĩ na problem. Wĩra no ũroke tene, ona no ũthiĩ nduka-inĩ gũkiuraga. No kĩgongona-inĩ no ũthiire rĩrĩa ũrenda. Na mathaa marĩa ũkwenda. Ona okorwo nĩ kũhingĩtwo ngwatanĩro. Thiĩ kanitha ũgathaithe Ngai. Mungu wetu ametuonea kibali. Kwĩna matigari. Ona gũtuĩka nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩciria nĩ ahingũra gũkũ. Akore Ngai nĩ acenjirie. Tondũ maandĩko maraiga nao. Anabii acio moigaga nĩ niĩ ndĩmatũmĩte na ti niĩ ngoragwo ndĩmatũmĩte. Nĩ gũtunyana ngũtunyana ng'ondu ciakwa moko-inĩ macio. Mao, neane kũrĩ arĩithi arĩa menaruo na ũndũ wa ng'ondu. Wapendwa, mambo, wakati wa kuweka mambo wazi umefika. Andũ matirĩ na methithi. Urona nginya mũndũ mũgima, kana mũnori wa itũra mũgima. Mũthuri wa nyũmba kumi, kana chief. Akanengerwo mũtu ateithie andũ. Kana andũ magoka mena makĩenda kũheana msaada. Maguku kwĩna pastor tũngĩhokera. Ũkehaĩra imwe, mambo inawekwo wazi. Ũkehaĩra, ũkahinyĩrĩria mũthĩni. Ngai witũ nĩ akinyĩte handũ arahuke tetere andũ acio. Ũgathiĩ ũkaiga nduka na indo cia mũthĩni. Utahukumiwa na matendo yako na kuambia. Utahukumiwa. Ngai nĩ ararora. Andu a Ngai ma wanahangaika na wewe unakula vitu zao. Kichungi kinakuja, nilikuambia. Kile umepanda utavuna. Wewe unatoa dhabihu mbaya ufinyilie masikini. Wewe unareherwa indo uteithie andu ukamba kwĩhaĩra. Ngai nĩ araiga ũndũ ũcio theri-inĩ. Kĩrĩro kĩa andũ a Ngai nĩ kĩmakinyĩire. Ruo rũrĩa rũgereire andũ a Ngai nĩ rũmakinyĩire. Maũndũ marĩa andũ a Ngai monetio, ruo rũnene rwa gũthũngũthanio, kĩrĩro kĩao nĩ gĩkinyĩte kũrĩ Ngai. Na Ngai ũrĩa ũgiranagia maithori nĩ akwarahũka. Na arahũka ararame, ndũgũkorwo wĩ handũ hega. Atĩ tũronire just the other day, mũndũ akareherwo mĩtũige, ageta andũ aratumia ake na arata ake arĩa endete, na nĩ ciathĩni ũmahe. Aibu. Aibu. Aibu, chunga sana. Chunga sana. Kethome kiko kia Ngai. Psalms 94. Maudu ni meku igu dheri nene Ngai. Mambo yote inakuja kuwekwa wazi. Aria matakura gomari ya hono kuna meka ni dheri mehithete metu wane ya Ngai. Nioko waneko. Neto do Ngai ni ya kurutorura. Kerea atagire kuwa. Kerea wei igirire natikia Ngai. Kitatorewa. Kitatorewa. Kitatolewa katika jina la Yesu. Psalms 94. Makarababos 94. 94.5. Digo kinya 11.5. Niko heheja maheheja gakiri ndege yakwa. Jehova, igairi yaku magakiri nyarira. Moragaga mutumia wa ndigwa. Ona mugeni uria umakire. Na magaita ciana cia Goliathi. Mako igaga Jehova dagiona. Ngai wa Jakubu ri dangirumbũria.
dagero boria mati gesoranie inywe ogithoma 94 wajiriria ithano ukinye 11 gukenani ukinye 11 ni ukuigua ati inywe ni kuheheja muhehejaga hedire uratunya mundu haki yake hedire besa idari ri socio kiteithia muthini ukamba mangai guciria ugeta tumia aria wendete na arata aku mwambe murie na matire na thina magurage makari manene matuticage guku Jehova ni arahukite iri kuharagania bara tondu Jehova arahuka ena ruo runene muno andu marathinika andu makararira just the other day ndiragaire mundu mutuaha mundu maragirira ruoini na we ugaithitie bia ate wihokeirwo we mucibu ukihokeirwo we muthuri wa nyumba kumi ukuhokeirwo we ndungata ya Ngai pastor tani ukaga kuhia ndukihoto kiao ate nikumemenda nikuhehenja mahehenja gakirinde giakwa igairia kumaga kirinyarira murakaga mutumia wa ndigwa na mugeni uria umakirire na magaita ciana cia Goliai Ngai efatana mwana wa Goliai Ngai efata muno na mutumia wa ndigwa na Ngai ari fatana mugeni mukahehenja ciana cia Goliai andu aria matigitwo mukararaga mukimaiguthagia mbu ukehaira indo ukaiga nduka ukehaira indo cia mundu ukeigira Ngai ni arahukite gutetera andu ake Ngai ni ugutigwo kigongona kiroiga Ngai ni arahukite watu wamekosa haki kabisa watu wamejaa unyaganye ati marehaire nginya mbia cia corona ciete tuiteithia andu maragura migunda mukumitiga Jehova iga ni gutiga mukumitiga to ni kumuhehenja ngumuhehenja uru ucio ni nguhuhukia na mihumo yakwa ndimwanange ona cio ciana icio uguo muheririe ciana cia ndigwa ona ciana cianyu ndimurage citigwo cio cia ndigwa Jehova ni arihanageria reke ndimwire Jehova ni arihanageria Jehova ni arihanageria Just imagine. Ureheiru ito ugasihaya ukahitha. Ukitira iguire ginya aroire ito arehaira. Ukierigete kureho ni usini. Ginya urafaga kuhigura duka na ito siyadhi niwe. Kete guwaka na mwaki yedhile fiyo. Nehutie ginya ito siyaku. Ukaheheja mwana wa muthini. Oh my God. Lake edo mere adikore ingi. Madha matana thimono. Tone gotuku. Zafuri Psalms 14:4-7. Rudi nyuma kidogo Psalms 14:4-7 14:4-7 Rama mama kanda raba borika dabo shata Kai matari omenyo asio eki maundu mawaganu asio mariyaga andu akwa ota uria mariyaga irio 14 nigwera iga 7 Kai matari na umenyo asio eki maundu mawaganu kamutari na umenyo inyui Ate Jehova ni akwarahuka atetere andu ake. Inyu muriaga andu ake to uria muriaga irio. Mwari indo cia thini tau tau. Mwagura mafuroti moko matigoko. Mukuhurwo na nguruku he ni Ngai to uria Ayubu araria. Maguru ati kuguru gwaku kugukire gitina-ini. Ukuhurwo na nguruku he nginya Jehova atigirira ni watoma. Ukunyitwo ni matevevania muthenya. Utige mafuroti mau wehaira. Akitiraigwa magurite broti nyingi muno guku. Handu muteithie children oh. Ciana cia thini ciakua. Ciana cia Ngoria ciakua. Mwehaire indo. Mwetigirei Jehova. Kai matari umenyo. Asio eki maundu mawaganu. Asio mariaga andu akwa ota uria mariaga irio. Na Jehova matimuthathayagia nikio nginya mekuhinga kigongona tondu matithathayagia Jehova Jehova atusuthiririe ciana cia kirindi ari iguru arorekana kuri o mundu mugi mundu urongoragia Ngai othe ri ndimariketie kwehuka nikufutha mafuthite othe hamwe gutikire wikaga wega gutire ona umwe wameoza wote ni kama kaburi wazi mugwajeru igatia Wada kugatiriri, wewe umechukua vitu za wenyewe, ukajifaidi nazo.
ne kuri mundu mandikoine we haire indo gitonga kimwe gikiuga githutha wa kugetha gikihuria makumbi gikira ngoro yakio riu ngoro yakwa ukira ukira uria no nyue to ni ndehaira makumbi na gutire no gwati wikuo utuku ucio ngai akiuga ni ngugira ngoro yaku riu umuthi utondu ni ugurite mafuroti maingi ma besa cia thenire angiuga ni kwenda ngoro yaku ngikatia na ni ware miru ni gutwara indo kigongona na aria matwara kigongona ini mukamahura kigongona ni kiaragiriria mundu toria kiaririria kionje kiria kiariro de bari hidi ya mofibes mokido kiria getagwo mofi mosibof o mos oria gi agitagwo ngai no mwega ma mele shibofe ai shala bahanda no wega kigongona ni kiaragiriria mundu ni ware miru ni kurutaga magongona mama Nuwale mirone kurutagira ngai magongona maria mari mama ndiwa ngikoro mugireha ire migondeyo muteithia thini mwakire chudure ni home inyu no utonga banyu mwiheyagira mukari na mutithathayagia ngai na mukariganirwo ngai no arahuke riu tondu ngai ni aguka kwarahuka kurutetera andu akeri muko mitigana u to riu murimo nduracagura urathiu memendete kumemenda ri angikoro ni ugukunyirira ri ugutigira No, ngirira ngai ige mundu fulani ndukamurage ngai ni arandeithirie rinda ndari hatikaine mukiga ciiko cia gwikaga wega ciiko cia gwikaga andu wega ta korinerio muthuri wetigirite ngai na akabundithia andu ake gwitigira ngai ona mandiko matire kondaga ri muhonoku ni abundithitia andu ake gutiyaga ngai muraika wanga akiririkanu akirwo mahoya maria hoete ona heani wake ni ukinyeire ngai wendu ni mundu heaga ciothe wihaire makumbi Oh my God, shaka tayarima. Gai, nari koroga ya kuhigura maitho. Otigu soka gutunya dheni. Otigu soka kuhakana bia, ukaregana muhaka wamu dheni. Nari koroga ya gutaidhi otige kuhatikaga muhaka wamu dheni. Todo matuko makune magere. Gai, ni yale ruwa muno na aduasio. Gulekia nari adekoreri. Gulekia na Isaiah 13. Na gai ni ya kukuradhima. Isaiah 13. Rika raba shata raba Isaiah 13 madiko maraiga thini wa thaburi 12 tohonokie Jehova amu andu are aigua ngai ne aninoku amu ri andu are hoke ku ne ahuthu ne ahuku thini wa ciana cia kirindi kwaragia uhoro uria utariguo ni mundu na uria ungi gukario gukenjanjanagwo miromo na ni andu na andu mari na ngoro igiri andu are mateyaga ngai ni mathirite Andu aria maiguaga ngai kuhuka ni kuga matitoraga ni makuye wamekwisha urenjerwo irima nginya ni wagitha kugia kunu urakwenjera irima uratumwo uthu ni kinyo ukinyagirirwo kwendio ni acio usacrifice agoke mahegea kuria acio magukuhiririe muno nio mara nio marakuneyana gutire na andu wehokeku angikorwo bio no uhakanirire mugunda wa mundu uthie nigetha urie faida oh my god ngai arotuteithia muno Gayaro ateithie bururi kanitha wa Kenya. Gayaro tuiguiratha. Gayaro tulirikana. Gayaro tulirikana. Gai wa muoyo aroririkana bururi uyu. Gai wa muoyo arotulirikana. Ati gutire aitwa igua ngai ne yahuku. Wametoeka katika nchi. Andu mangeigua ni ratha. Andu mangeigua ni ratha. Andu mangeigua ni ratha mundu a sacrifice ni undu wa muratawe ati thiku ici ona gutire na thithi mukurei bo mumemende eherere kiake uhu igai angiroto iguiratha ero igatirire 313 Isaiah 13:13 Jehova ni mwara huku niguo arwanirire he Jehova ni mwara huku Jehova ni mwara Jehova Jehova, oh my God. Jehova ni mwara huku, niguo arwanirire na akarugama asirithie nduriri. Jehova niwe ukugwata gucirithia athuri a andu ake, ona anene ao. Amere atiri, inyui ni inyui murite mugunda wene wa mithabibu. Ona cio indo iria mutahite athinire nyumba cianyu. Atiriri muhehenjaga andu akwa na mukama medera mothiu ma aria thini ni unduki uguo niguo mwathani Jehova mwene waita ekuria ona ninge atiri Jehova oigite atiriri andu aria hau niho ngwendaga
muhehejete andu akwa na mukama tunya indo ciao na mukama memenda mothiu na mukama hakanirira manyarirwo ona magerwo ngero wagi akindu ni urehuga waga ni ugwati riu togwika atia na nyu mwinacio mutirenda gutugaithia wihaire manyumba maingi na ndu ona ngari wina nyingi na ndu twara ciothe ogenene na nini ciothe no guthithia bara na igakinya mundu hari ari tigai kuna kihoto kia mundu Jehova ni arahukite mambo yote yatawe kwa wazi mambo yote yatawe kwa wazi we urutaga magongona nigetha nyariri andu a ngai we uhakanigirira andu a ngai nigetha mameme ndu utigwo bihaire indo we uhakanirire muthini ukamunyaririthia ukamuingata kuria kuri kwao Jehova ni arahukite atetere andu ake jihadhari sana chunga sana eda duothe na mtu ni atige kuromboyagia kana kuroragwa maundu make we wiki una madu ari angi una madu ari angi tari ukuhe mundu kamutukage gogo cost thena uriku nginya mituigiage igunyu mwihaire let me tell you ngai ni arahukite ni tondu wogwa theni mahinyiririo na ni akumahifathi na nikio marathi utuko na muthenya ona matari nginya na baraka wa icio akimagitagira tondu ni yake akamagitira na we waruta muthenya omwe na wigu waku ukanjiriria gukorora Jehova ni agitite guthamaka na karahuka atetere ciana ciake iria ihinyiririo maundu mothe ni maraigwo riu theri-ini na kila mtu atakamatwo kiviake utafinywa kiviako ndukoiga ndinoiga mundu uria wirite kindu kiene ni arihe mundu uria woite kindu kiene ni acokie tigai kwihaira indo bururi muriire wothe wathira ona gutiri handu mundu nginya ngiaka kanitha taru tukoragwo na kanitha handu hena irafu ithatu twigatagate wa irafu ni tondu bururi wothe ni wageire andu matari arungiriru na ihokeku tondu marecirio na ithu turi ofiacara ngo me fiacara gayaro tuigwira tha tutige twendagia andu aria ngi gayaro tuigwira tha tutige kuhinyiriria andu aria matari na hinya ona wage nguo igire cie ngi no cio tari tiga gukena githie njaga tutigutura muno guku to kanitha ni uragirwo ndiratiga kugo guo dalili ni ironania muro wa mundu e hakuhi gucoka madiko mariga andu ni magatuika edi na niguo kuri riu na edi bia na edi kuganwo na kwigatha na kuikirira na edi muikirirwo na andu arugiriri na andu matangite ithurika na andu ei na andu matangite aciariao andu nginya mendete uru kwi wega maundu macio mothe ni tumonete uguo dalili ni iratuonia kanitha wi hakuhi kugirwo menyerera muthini menyerera mwana wa ndirugwa menyerera mwana wa nguriai menyerera ucio tetwo tiga kumuingata mukiririe na ngai ni egukurathima mwathani ni ndagucokeria ngatho uria ukwirorera ni egutia mwana wa ndigwa ndakaingata mwana wa nguriai na ndakamenereria kihoto kiao nigetha be FID ithe witu tuiguire tha bururi uyu ni muthuku tondu urathii ta mundu muriu tuhande wega twaragie uhoro wa ma ciugo thuranire nigetha bururi uhone turathime no tuike maundu ma utugi rathima bururi witu wehereria king'uki ona India mwathani miehereria urito jitukuze katika hali zote we mwega we mutugi we mwihokeku na we mutugi Jehova mufango bothe ungibagirwo mundu uria kwirorera video ino ndaweheria thiini wa ritwa ria Jesu na maguta maria ujitiriria motu gatiri undu wothe muru angia thiririo ni ndaweheria thiini wa ritwa ria Jesu abarikiwe atendwe mema na wewe katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru amen la babo shata amen amen.